Mathaa-inĩ ma hwainĩ mũthenya wa ira nĩguo Geoffrey Nyamari Juma, Martin Odhiambo, James Makau, John Mutisia na Peter Manzo maretharire magĩthamĩrio kuma njera-inĩ ya Machakos makĩrehwo njera-inĩ ya Kangundo nĩguo maroke igoti-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. The other 5 managed to escape, and up to now the officers are still in pursuit of the 5. Kũratuĩka ngari ĩrĩa ĩramakuĩte yakinya itũra rĩretwo Cianthi ĩrakorire handũ harakwo barana nĩguo rĩrĩa ĩrageragia gwetha gacĩra ga kũgera, oho acio maratorire mũthigari ũrĩa ũramarangagĩra na marethara. Nikaona waking'ang'ana na polisi washuke, mara wakaruka wakakimbia wakaingia kwa shamba watatu. Aikari a itũra riu arĩa mareyoneire gĩko kĩu gĩkĩhanĩka moigĩte mũhũ mwene ararathirwo na arakua hĩndĩ ĩrĩa maabitha acio mararũgamirie ngari na gũtengeria oho acio. Kuna wanabishana pale nyuma, askari na mahabusu. Sasa wakaanza kushuka mmoja mmoja, madam na yeye anaitana afande simamisha gari, wakasimama kama mita 20 kutoka penye wale walishukia. Sasa kutoka hapo ndio wale walianza kuruka gari wakiingia kwa mahindi. Risasi nilisikia venye tu wali escape, afisa wa polisi alitoka akashuti mmoja. OCPD wa Kangundo Caroline Bogwa oigĩte nĩ mambĩkĩte frigishani ya gwethana na oho acio gũkũ arĩa marakuĩtwo hamwe na oho acio makĩrwo mandĩkithie ndũmĩrĩri na borithi. And investigations are still ongoing. That is officers from the station itself, officers from the DAPC and officers from the DCI. Atatũ a oho acio marorire kũratuĩka manyitirwo mweri 26 mweri ũcio ũrathirire mwena wa Matunguru na mehia ma kũiya na kũragana. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.